nitotumiraga motorbike guthie field work hau no ndagereire mutino field work ndageragia kiria kwa avoid kugutha kana accidentally nduthie kigwa na thina ucio kianjiriria hau ngiyumia ndirokira muthenya ungi niguo ndu ndamenyaga he kwina thina to ndathia kahinda ngaigua ndathuguma thakame ndaguthirwo kundu kuingi na he njiguire kiuga ne njaragiria ndu kuria mtandao-ini muno na haria ndakinyire ri he hindi ndahuanite ta ndirenyarara no ndacokire ningi ngiitikira na riu ngiaria uhoro wa kuria ndaguthirwo ri naigua angiuga uhoro wa Kamau gaitu no anyita nigurumagire riu ndaguthitwo kiga gia thiri andariria ri anjirire yurethera ri kana haria mathugumo magiraga ri ni undu wa damage icio ri yathire ikinyitana fio riu hakorwo hena atira mathugumo maragira so the solution yari atinie kiga giakwa gia thiri njikare ndi open kindu mieri 6 njoke ndingia njokanie ndu ndageria gwiciria uria go survive no me hindi ru ndathia wira ngarigwa atiriri so how will I survive since 2014 na hindi ya wathire ukiheo ndeto icio ni ndagitari ngikwira riu ni ukurengwo na urithiaga guthuguma ta muiritu kana ta mutumia kana uthia kahinda kanini ta mutumia what came into your mind wainuka Faruthi TV wega umagana mucie tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe Mwirori wa Faruthi wa Thayo TV ngatho nyingi muno makiria ni gucagura gutwirorera thengio ni gutigirira ati nduhetukagwo ni tabarira citu gacokia ngatho nyingi muno kuri we wi Kenya na diaspora na hari hangi hothi ungikorwo na kuri mwena wa Gulf twacokia ngatho na no turathi na kuhoera aria mari kuri Lebanon kwihoka ndronire thirikari tera respondire ta mugutwika rescued ndiraigwa kwa heane nginya mweri 14 na ndirakihoka maundu macio mothe ni megwikwo na koguo tukirio hamwe na inyui mahinda-ini maya ona makire maritu muthenya wa umuthi ndina mundu mwe wari amakoragwo me very vocal kure mwana wa online na ndingine mamwe muno makiria ni mundu ucanjamuraga andu kuria online na kiria ndikaga kumana na maundu maria nagerera na macio ni mamwe mamare tukiruthiriria muthenya wa umuthi ndi mbere ndaya no wega nguririkania ati twina WhatsApp group ya notification team higo ciothe turaiya rugano kana turaingira live no twende ndukahetukagwo nirwo ati kana ukorage ni tuma live na twathie riu we uri ukoragwo wi umwe wari amaria mukagira rugano ru maria mbere muno makiria no guka namba-ini no WhatsApp unjire Faruthi nyingirie group ya notification team group yo ndirario maundu maingi by the way no link iri ikagio hau no gakorwo wi umwe wa andu aria maramia mukira on time riu gwenda uke inbox ya namba 0798008008 0798008008 na nigetha wiki WhatsApp group yo riwe gutiri kindu ria mukagira kinene no link hindi ya ngano citu iraya nigetha itigakuhetuka gacirorera on time tafarire no rugamirirwo ni Express Terazo Center ici ni nguthi cia wikiri wa Terazo Kenya yothe handu ya ruma na actually no wega nguririkania ati no na wikagira Terazo wikagirwo konako Terazo wikagirwo kuri mundu wothe uraka muci waka wa guikara especially bungalow we uraka flat roof ni ikagirwo kuri iguru kana nja we uraka masonite no mikire stairs ine no mikire guku farada ine corridor ine kana compound ine yaku we uraka shukuru we uraka kindu gigwitwo petrol station we uraka kanitha we uraka apartment kana flat
we oraka thibitari we oraka fegi we oraka kiganda kana handu hangero hothe hena mwako Terazo ni fataranagia muno nguthici cia wikiri wa Terazo marekira Terazo guothe bururi-ini county ciothe 47 mari na rori ya gukurehera material kuma haria hothe ungikorwo na marakwenderia material magacoka magwikira installation na ni maramba guguteithia kuhota ku understand fata wa Terazo ikagirwo niki ikagirwo atia ona makwira fata wa kumikira ona kuri mundu toika ne fatire ko akimikira ungihora thimu ino ni gutaririo kahora na magutumire samples ya kuria mekirite nigetha ucagure namba ciao cia thimu ni 0798 33300 0798 nikiro machere hare Eastern Bypass area ya Kamakis wahetoka RFH Hospital me hau bere ni ukona signboard yao na de juni ukoro rimwe wa dola makiri bere muno makiri ugiwa igwo gukuri dogo keheo ka discount yo gako eni hau hako hehega ndikiriria na Shilo Garden School mwana wa Jujathi. Eno project ere 9.8 kilometers kuma Juja Farm ni handu hega muno makiria ndagika inya kuma Jujathi Shopping Center godoni muirigire na ni mugoda muthaka muno na gukiri na majirani kugoroko thiuriganie na majirani makiri ku mai na thitima ire kuo gatagate ka indo iringi ciothe nginya macukuru na mathibitari ugoka Jujathi Shopping Center ni ukona indo icio ciothe ire hau riu ni ngwenda umenye ati project ino tureta Shilo Gardens ni project itarine na muno makirie courtesy of Maliland Realtors Limited area turendia ngiri matandatu ma naite cash uri hena mieri eri wena yo kugura cash turendia 790 uri hena mieri ina deposit ni shiringi ngiri meri icio ingi no wakeigwo horo wigi mieri ina na nini ngwenda wihike tondu ino ni imwe ya project iria prime na tamakangu maki wewe ndaga gwaka gwe guiguaga ni urenda gwaka Gikuyu-ini Jujathi gwiciria ni kundu kumwe gwa kure mweko ya ngihota kuririti na ku actually Juja yothe ngukuhe namba ici nigetha uke inbox gwikirie mafu ni gutumirwo video thaka na mbica thaka cia kundu kou ukuhura na beno ya 0798008008 kana 0720203721 waranirie na andika na CEO wa Maliland nigetha ukoro riumwe wari mari mbere wigwateire Shilo Gardens Jujathi kwa bei huthu muno makiria ya ngiri matandatu ma mirongo kenda o riu tene citanathira ti handu hanene uguo hiyo ngeciria withe wa muthi ni ngurire twina umwe wa andu ari rumagirira muno kuria nenda-ini ni njamba nyendete muno actually ndireciria ndari hihi mundu hambere gukorwo ngimweka interview kana ikitwe ngino ni gutwira no ni gurika twekire interview handu hetagwo handu gathaka-ini we kuria City Park hindi akiri na mathina matiganite no hindi ni erutagira wira bado no ngwicino watindikagwo ni mwiri na ni agithiete uguo gathie nginya ngai akamuiguira thaka murigita na ni gutwira thina ucio ari naguo imite ku by the way ni tondu rimwe na rimwe mundu ni aciragie sawa no ni kuri maundu moka thina wa muture makamukora ona ciaritwe sawa magoka makainterfere na system yake no nake ngai no umuthe turaria ngai ni arikitia kumuhonia thutha wa surgery itiganite nyingi makiria na riu muthenya wa muthe twinake etagwo Sir Isaac Kafast Ndejo ni umwe muno makiria karibu sana my brother. Asante sana. Good to see you. Good to see you too. Ndio mrodi wa Farodhi wa TV. Mrodi wa Farodhi wa TV ndakugeithia na nikijuga nigenete no kurodi haha na ndira hope nitugutwarana nawe na to encourage ane. Good. Yeah. Lusa Isaac ona digyo sino digana kwa nyiko wale ko ta by the way kwanza gwitone Keno. Keno. Ha Keno. Haya. Eni. Keno ya Mount Kenya. Ni gitu ya murima. Haria andu amuraga macemanagia mathana kura. Bas. Kuniko gwitu. Keno thini kana within the shopping center area. Reke ndige kwiganithia njugete ne tawo niko igaingira hanini. Ndio ukinya saba. Asa tumagira hau Keno ukaigira na nduthi. All right. Yes. Kuni kuciariro. Niko njiariro. Na ngarerwo kuo ni mutumia wetagwo Ruth Wanjiko Bora. All right. Eni. Very good. Yeah. Na mathomo makwa gitikiro ko. Gathomera ko gacoka ningi ngoka ku Nairobi. Gathomera college na gabundithio ni thi. Okay. Very good. Well, by the way. So tareke toke guka gwaku kwa kurikia cukuru na guka Nairobi na haria riu ririo kiona riu muturire ono nginya face naguo maybe after college tondu maita maingi mundu me after college niho ambagia gwiciria ni nakwe kurora. Yes. Ni reke njuge
ndoka guku Nairobi nigetha riu thome college ndokite ngiraga no nginya njike bidii kabisa nigetha at least njenjie muturire wa gwitu muci to no akigwa nyimete wa single mother. True. So I worked very hard. Tugo koguo ne kugiginyana na matumaira twothe twoneka na gayoka andeithĩtie ũguo ngakorwo ngĩruta wĩra ngona favor kũndũ kũingĩ nginya harĩa ndacokire ngiuma kũrĩa ndarutaga wĩra rĩu ngĩingĩra gũkũ ũguo kũhaco ngĩcoka cukuru ngĩthoma rĩngĩ na nginya mũthĩ ũyũ ngoragwo in the beauty industry. All right. Yes. Wathomeire maũndũ ma beauty college kana wathiĩte gakĩ? Rĩu nĩmo ndokire gũthomera baadaye thutha wa maũndũ marĩa mahapenire ngĩkorwo ndingĩahotire gũthiĩ gwetha wĩra tondũ situation ĩrĩa ndarĩ rĩ ndarĩ situation mũndũ ndigwĩciria kana he mũndũ ũngĩaheire wĩra na ti kũrega kana kĩ no nĩrĩo ũngĩrora mũndũ ũkarigwo atĩrĩrĩ priority nĩ wĩra kana nĩ gĩa kũrĩa kana nĩ kũmũrĩha rent and all that. Okay. Nĩkĩo ndokire rĩu gwĩka maũndũ ma beauty nĩgetha ndĩyandĩke. All right. Maũndũ ma beauty nĩ wagĩthoma na warĩkia. That was when? 2018 2019. 2018 Yes. Haya, koguo hindi no turacamania ri ndoikarite muno kuma tutungu citũkire interview 2020. Reke ngwire indi yo twari nawe ri no madirikania harĩa ũguo kũndũ gwĩtũ Manchester ingĩ mũno. Setback. Hindi yo tũgĩka interview nĩ kwĩihũria ndaihũragia. Nĩ ũrĩa mũng'eng'anaga na Ngai ũkamwĩra rĩu rĩ tondũ nĩ wakĩraga kũhonia rĩ kĩreke ndiganĩrwo acimu nĩ ndahonire na ndethiaga ngĩraga andũ nĩ wahonirie. Yes. Hindi yo twari nawe gũtiarĩ kwega ona nini. Na wokĩte kũruta ũira? Ndokĩte kũruta ũira. Maithe nĩ rĩrĩ agĩrĩire mũndũ gũkorwo akĩruta ũira. Na reke njuge no wandeithirie mũno tondũ nĩwe warĩ actually you were the first person kũni interview. Hatirĩ mũndũ ũngĩ wanjĩkĩte interview. No ndaikarire thĩ na Ngai ngĩmwĩra rĩu tondũ nĩ kũroneka nĩ twang'ang'ana na rĩu niĩ ndahoya hakinyĩte haha rĩ rĩu ndĩraga andũ nĩ wahonirie. No maica marĩ maritũ mũno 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 no nĩ ndagĩthiaga hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra na hatirĩ mũndũ ona ũmwe wamenyaga kana ndĩna thĩna wa mwĩrĩ. Okay. In fact hĩndĩ ĩyo ndatũraga ndũmĩraga katheta. Ngathiĩ ngaruta wĩra ngacoka no nĩ ndeyũmagia mũno rĩu ndacoka nyũmba rĩ nĩguo ndaiguaga no mũthĩ ndang'ang'ana biũ. Mwĩrĩ ndwarĩ mwega. Koguo wĩra no wathiaga o kawaida? Actually ona ngĩũka gwĩkwo surgery ya mũico rĩ no ndĩrathiĩ wĩra tondũ ndĩraga Ngai atĩrĩrĩ we nĩwe gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ngorwo situation ĩno na ndaikara nyũmba atĩ njuge ndĩ mũrwaru rĩ landlord ndakwenda kũmenya ndanonginyĩrĩtia nona. Haya, take gũcokia thutha back in 2010 hindi ĩyo ndwakĩingĩrĩte college? Ĩndĩ yo ndaingĩte college ĩno ya beauty rĩ ndekire 2018 2019 no rĩu hindi ĩyo 2010 rĩ tondũ ndĩrakĩhaco gũkũ Nairobi. Koguo warahaco kawaida? Okay. Haya, rĩu rĩ accident nĩgetha yũka gwĩkĩka tondũ andũ aingĩ actually matiũĩ nĩ accident wagĩte. In fact ĩno ndĩraririkania mũthenya ũngĩ nĩ accident tondũ ũngĩona mũndũ agĩcaya maita maingĩ rĩmwe nĩ wambaga kwaga kũhiũha gwĩciria ũkona mũcayo mũno ũkariganĩrwo harĩa wahanĩkĩire. What happened by the way nĩgetha wĩkore thĩinĩ wa accident kana wĩkore kĩũndũ-inĩ kĩu? Ngai nĩ ndathimĩte mũno hĩndĩ ĩyo nĩgetha ndĩkore mũtino-inĩ ũcio ndarutaga wĩra na NGO. Okay. Na njĩraga andũ atĩ ti atĩ nĩ kwa ndathomete mũno kana gũkorwo ndĩna connection no tha cia Ngai tondũ nĩ kũndũ ndambĩte kũ volunteer more than 2 years. Kwĩrutĩra kwĩhotha biũ for more than 2 years. Rĩu ngĩruta wĩra kũu ũguo rĩ tondũ twarutaga wĩra wa ofici na field work rĩ nĩ twatũmĩraga motorbike gũthiĩ field work. Hau no ndagereire mũtino ndageragia kĩrĩa kwa avoid kũgũtha kana kĩrĩa accidentally rĩ nduthi ĩkĩgwa na thĩna ũcio ũkĩanjĩrĩria hau. Okay, warĩ nduthi-inĩ kana warĩ kũ? Nĩ niĩ ndatwarithagia nduthi. Koguo ona ti ngari nĩ nduthi? Nĩ nduthi. Na wakuĩte mũndũ? Ndarĩ ndĩika. Haya, wageragia
kugutha kana tondu kare kara fraud ni ndonire kana gagikira ndakonire handu ka distance kanini muno ndunginyita break yoguo ri ona ti undu munene ria mundu aguthaga thi na nduthi ogokira ugathie no riu kugwa na after kugwa ni ugucoka woya nduthi ona ndoire no meikare no thie kwihura uguo na no ndia riu ndiathire kure tondu ndira mundu aguthoka igua henga ndaguthonga ndinaguthwo riu ndoire nduthi yakwa gicoka kure ndaumite the moment ndathire ngikinya haria rutaigaga nduthi-ri niguo ndarealize na nyuma muguthe tondu hakinyira handu na ndingiahotire kurugama ndagiririo ho ni ambulance riu ndatwarwo thibitari ndarorwo nie concern nene muno yakwa ndeciragia ringi ni nyunikangite no wetha cia Ngai hatire handu ndaunikite no ngurario uguo magindora ngithondekwo ngiinuka ngiyumia ndirokira muthenya ungi niguo ndu ndamenyaga kwina thina to ndathia kahinda ngaigua ndathuguma thakame ndu thina wanjiririe hau kaundu kanini muno in fact ndajiraga tondu wa guthũku ndaguthirwo kundu kuingi na njiguire kiuga ne njaragiria ndu kuria mtandao-ini muno na haria ndakinyire ri hindi ndahuanite ta ndirenyarara no ndacokire ningi ngiitikira na riu ngiaria uhoro wa kuria ndaguthirwo ri naigua ngiuga uhoro wa Kamau gaitu no anyita riu ndaguthitwo kiga gia thiri na ngikorwo you sure ati on after kugutho ndanotire ni ona kundu ndanotire ri niguo kugwa moko na I think kugoro kwa left niko ndaigua ni ndaguthwo no ni uria ringi ona taru twihe ni ndonaga ungiakorwo wina baithikiri wa ni hinya muno gwe handu hatari na andu waguthaga thi handu ari hena andu brotine andu makarigwo riu wagwithio niki riu haha no ndireihuria ndenda kuonia andu atiri ndinaguthwo ngicoka riu I think tena ndio ndo impact iyo ri gwiciria mwiri waguthitwo kahuana ta waganda riu ndigihotire kumenya immediately ati ni ndaguthwo muno so after how long wariaraizire you are not okay so dokira the following day rugithi kahinda niguo ndaigua ni ndaraturwo muno na ndirathuguma thakame but that wasn't even the case ndaikara ore ndathia na mbere guikara ri volume ya mathuguma ira rauma ri yathia kunderete so meaning hena abnormal abnormal happenika ngini na mieri igana na ri handu hakinyire ngira muno guthie kahinda fio na uno ru ndathire thibitari ndama explain a case yakwa ni makenjera ngona mundu specialist uretwo urologist ndio ndira urologist no to no akiona niona maundu ma thibitari ndiendete ona hanini ndio ndirathithia kindariria uria gwika ri ndambire ngimaka ngimwira reke nyambe njoke gwakwa nyambe ndicirie uhoro ucio nda make decision ile ngacoka riu ngicoka kuga ati mundu anjirite tondu akwirire atia tondu anjirite andariria ri anjirire urethera ri kana haria mathugumo magiraga ri ni undu wa damage icio ri yathire ikinyitana fio riu hakorwo hena atira mathugumo maragira so the solution yari atinie kiga giakwa gia thiri njikare day open kindu mieri 6 njoke ndingia njokanie ndu ndageria gwiciria uria go survive no me hindi ru ndathia wira karigwa terere so how will I survive acokia atia ndu niguo icio nicio ciria ndeyuragia ngimenya ni hathuka then anjirire watu guthi kahinda ri urithiaga ta mutumia ndageria ku imagine for 6 months guikara oguo ri ngimwira reke nyambe njoke nigoka ngwire decision yakwa ndu hada cokeirie ku ni haria ndari na thina few ati ona guthi kahinda ndiahotaga hindi ngithii kahinda wathie mucii ri wecirio cio ri ugicokia thibitari meciragia riu uguthii gwikwo gwerio no ngicoka ri ti ati ni uri gucokaga ati tondu riu ati no wahera mehia maku mothe no wacokerera Ngai
nĩ thĩna waku wa gũcokia kũu rathiĩ ũkamwĩra woi please ĩka ũrĩa wothe ũkwenda yeah so ngĩkwo surgery ya mbere na ya kerĩ but kĩambĩrĩria-inĩ rĩ anjĩrĩte kũnjĩka surgery igĩrĩ no surgery icio ciakuanire cigĩkuana haikinya handũ nginya ngĩkorwo atĩ nĩ ndaremwo nĩ ũrigiti wa gũkũ ngĩthiĩ nginya India maita merĩ no by the time ndathiaga India rĩ nĩ ndathũkangĩtio mwĩrĩ mũno tondũ na ndakinya kũu rĩ ndagĩtarĩ nĩ mamakire marigagwo ukiuga nĩ ũgũthiĩ India Kenya no wanangwo piũ nĩ ndatemangĩtwo mũno njugaga atĩrĩrĩ kwanangwo tondũ Kenya nĩ kũrĩ gathĩna no ngauga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũhapenaga na gĩtũmi kĩaguo tokorwo rĩngĩ he ũndũ Ngai endaga athome mĩaka ĩyo yothe kana process-inĩ yothe na ndagĩtarĩ nĩ ũthiaga rĩngĩ ũgatũngana na rĩngĩ ndagĩtarĩ rĩngĩ atongoretio nĩ mbeca no ngĩrĩ ena ũmũndũ nĩ kũgeria arageria gũgũteithia rĩngĩ ũgakorwo maybe ũrĩa rĩngĩ wakũhutĩtie before ũguo rĩ nĩ agũthũkangĩtie maratemanga kũ the same place kĩga-inĩ gĩa thiri nĩ ũkuona toro rĩu reke ngwĩre nyũmba yakwa rĩ he handũ ndathondekete tarĩ altar ha ndahoyaga Ngai kũmũthaitha tondũ nĩ ndageragĩra ruo rũingĩ mũno tondũ hakinyĩte handũ most of the time ndatũmĩra katheta na hĩndĩ nginya ndekĩrwo katheta igĩrĩ katheta rĩu nĩ ya gũteithia gũthuguma kũruta mathugumo na nyamũ ĩyo nĩ njũru mũno gũikara nayo tondũ one ruo rwa gũikara nayo second infection mũndũ atũra na infection tondũ nĩ foreign body then hĩndĩ ĩyo tondũ kĩrĩa gĩtiribũ gĩa kuma 20 ndaumire wĩra 2015 kwa hiyo ndakwĩra ndarutaga wĩra na NGO. So this happened on 2014. 2014 hĩndĩ rĩu ndarĩ wĩra ndekwo surgery ya gatatũ rĩ nĩguo ndacokire contract yakwa ĩgĩthira rĩu surgery ici ingĩ ciothe ngĩkwo surgery kenda rĩ ndĩgũkwo ũguo ngĩhacwo koguo hĩndĩ ĩno tũronana nawe nĩ ũgũthĩte tũmĩaka tũtandatũ kuma ũndũ ũcio wahanĩka hĩndĩ in fact no ngĩrora mbica cia hĩndĩ ĩyo na thaa ici nĩ ũkuona tofauti nene mũno tondũ hĩndĩ ĩyo I think ndarĩ at my lowest no ndeihũragia mũno ndathiaga ngahũra tũkuo twakwa wega ngahũra bathi rĩu ũkĩnyona gũkũ ũguo ndĩ sawa mũno gwa kahinda karaya matukũ-inĩ mathiangu andũ mangĩakire nyũmba matiakorogaga mamĩtigage tĩri thĩinĩ wa floor magĩũka macenjetie ũrĩa mĩaka yathiaga o nginya makĩanjia gũkoroga floor ũndũ ũyũ ndũikarire mũno matataũkĩirwo nĩ njĩra ĩngĩ ya gũtũma floor ĩnyorokio na yakwo Doxide na makĩona ta yathakara no maikaikara magĩciria anga tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria no marora floor ĩyo matiaiganĩrire nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ rĩu ĩtĩkia kana ũrege hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe corridor-inĩ stairs flat roof igũrũ cioro riko bafu na nja na kũngĩ kũingĩ o rĩmwe makĩona gwathakara ngoro ciao ikĩiganĩra na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ĩyo ũraka guothe bũrũri-inĩ mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 nĩ harĩ na confidence ya kwaria na iretu wĩ mwanake since day one after ũndũ ũcio warĩkia kũmenya thĩna kũrĩa wokĩra confidence yarĩ thĩ mũno yarĩ thĩ tondũ self esteem yaku already nĩ ikũrũkire yarĩ thĩ mũno tondũ one mbeca iria ciothe ndakoragwo ngĩetha rĩ ndakoragwo ngĩetha mbeca cia gũthiĩ kĩrĩa clinic tondũ katheta no nginya cenjio after every week kana rĩngĩ after 2 weeks
so mbeca ndiretha rĩ nĩ cia ndĩhe rent, ndĩhe clinic, kũgũra icio catheter, then no ndĩreciria hena surgery ĩngĩnjagio no ũkorwo ngĩkwo na surgery icio ciothe ndekagwo rĩ ti surgery atĩ ĩratũmĩra mbeca nini nĩ 100,000 nona so most of the time ndarigagwo atĩrĩrĩ and then ndaingĩraga online ngakora rĩngĩ tu argument andũ marauga hinya ũcio wa kũni approach rĩ thiĩ wethe wĩra naguo nona rĩu niĩ ndingĩhota gũthiĩ gwetha wĩra rĩu ngona atĩrĩrĩ ũtarĩ na wĩra rĩ kana ũtarĩ na kĩrĩa kĩndũ mũhuko rĩ no hinya convince mũndũ the same time wĩna thĩna wa mwĩrĩ nona ti kara kana kũgũrũ kana gũtũ kana kĩ nĩ handũ tricky mũno rĩu self esteem yakwa yarĩ thĩ no ũndũ ũrĩa wahapenete nĩ atĩrĩrĩ nĩ ndakona arata aingĩ mũno airĩtu ngwĩciria nĩ yarĩ njĩra ya Ngai kũnyonia atĩrĩrĩ no ngwendete na ndũrĩ wa tũhũ ũguo ũkorwo ũgĩciria yeah no confidence yarĩ thĩ few yeah since 2014 na hĩndĩ ya wathire ũkĩheo ndeto icio nĩ ndagĩtarĩ ngĩkwĩra rĩu nĩ ũkũrengwo na ũrĩthiaga gũthuguma ta mũirĩtu kana ta mũtumia kana ũthiaga kahinda kanini ta mũtumia what came into your mind wainũka see as a man yeah wauma thibitarĩ no wakinya mũciĩ yeah what came into your mind ndageria ku imagine tuge rĩngĩ thiĩte thabarĩ ya kũndũ ta Mombatha ũrĩa wona rĩngĩ andũ nĩ mera ndereba ĩrũgama hau ũguo nĩ ithuĩ tũtigũkorwo na maũndũ maingĩ waikara ũguo rĩ ũgwĩteithia wega ũcoke ningĩ ũcoke ndageria ku imagine so what would happen hĩndĩ ĩyo number 2 no wathiĩ gũkũ mũingĩ-inĩ ũrĩthia acio ciarũmaga cia atumia you see rĩu kĩu nĩ kĩndũ kĩngĩ ningĩ kĩangiaga kĩndũ kĩngĩ kĩangiaga nĩ atĩrĩrĩ ndeyũragia ta rĩu ũrĩa mũndũ rĩngĩ athiaga ũguo rĩngĩ ũkanyitwo accidentally nĩ borithi rĩ ũgaikio cero rĩ so what will happen kũu ũguo no naho nĩ gũkũgĩa na ka identity tondũ andũ marigagwo atĩrĩrĩ wĩ mũndũrũme kana wĩ sure you see so nĩ maũndũ maingĩ mũno mathia kĩrĩa meciria-inĩ makwa yeah we reality nĩ yagĩgũkora na no wambĩrĩrie gwĩkwo surgery gũkũ Kenya yeah na warealize at what point warealize this is not the right place to get treatment kĩrĩa thabarĩ ĩno yakwa rĩ Ngai nĩ atũmĩrĩte andũ aingĩ mũno one nĩ ambirie gũtũmĩra you are the first person kũhe platform ya kĩrĩa ya online hatirĩ mũndũ ũngĩ wahete platform ĩyo haya nĩgetha njoke gũthiĩ India rĩ he mũndũ wonete story yakwa o kĩrĩa o story-inĩ ĩyo story ĩyo wakavĩte na tũgĩtuĩka arata mũno and at some point akĩnjĩra tondũ akoragwo America rĩ akĩnja nĩ ahutio nĩ ũhoro ũcio mũno na gũkorwo atĩ kwĩna back and forth ndathiĩ thibitarĩ ngathondekwo ngaga kwagĩra na akĩnja nĩ akwĩrutĩra andeithie thiĩ America no twageria process ĩyo rĩ ĩgĩthiĩ kĩambe kĩrema hau no ndaiguĩrĩire the first voice ya thiĩ India no hĩndĩ ona nagweta ũhoro wa India rĩ ona ndiramenya ngũrutia kũ hĩndĩ ĩyo ndeciragia rĩngĩ kuma gũkũ thiĩ India rĩ ndĩrabatara kuma mirioni 5 so ngarigwo atĩrĩrĩ fundraising ya mirioni 5 ona ngwambĩrĩria atĩa so in as much as nĩ ndonaga atĩrĩrĩ nĩ idea njega rĩ ndionaga hena njĩra hĩndĩ ĩno yothe rĩ tũkiuge tondũ ndĩrona India tarĩ kwathiĩ gũteithĩkĩra arata maroiga atĩa Ngai nĩ andeithirie mũno tondũ one he maũndũ macenjia mũtũrĩre-inĩ waku nĩ ũndũ wĩna thoni ũgĩtarĩria at some point especially the thikũ cia mbere wetaragĩria atĩa ona aciari ũkũmera nĩ kũwĩ mũrwaru wa mbere you know the kahigo karĩa gakoragwo na mũndũrũme ona ngĩrora andũ hatara gũtira explain mũno but here comes a situation no nginya wĩtarĩrie tondũ nĩ ũrabatara nginya ũteithio kĩrĩa ndegaga kĩrĩa
ndekaga kindu gitagwo rounding off to the nearest whole number. Riu ndathiaga ngera andu ni bladder, nona bladder ni kwiriria no ti private muno. Riu ndathiaga ngera andu atiriri ngi ndagothwo ri ndagire thina wa bladder. No riu ri ni hende hakinyaga ringi okorwo ni uhoro wa kire ugima wa mwiri ri andu makona matigutinda magiko push muno tondu maundu macio ringi ni makome private. No ndakwira uguo niki tutaruta online ri people have a lot of questions. Ni hakuhe marutire makio ni metikie ati tutingiguteithia tutonete. We want to confirm tondu Kenya andu ni matuikite amaheni. What do you do in such a case? So have you ever encountered such? At first ni ndari na gathina kau ga gutariria kana ringi ukona mundu hena mundu ringi wokaga kuria kinya ngeciria toko ringi ni ara doubt. But I thank God tondu he handu hakinyire ngiyuria atiriri what do I have to lose anyway. Tena ngiyuria atiriri no kuria twa classify ati kiga fulani ri ni private gikige ni kiria ngira atiriri aiko ni gutundwarite ri ndiguthie njiri andu ndi na wagutu iki ngithie ngejia chilia riu ri and then ngetha uria ndekire ni atiriri ngiaria uhoro uyu ri ndahanire ta ndaigire ga comedy hanini na kio kuigua agikwira ta unethia online ngira andu tuendelee kuombea Kamau ketu. Riu andu maigua Kamau ketu riu aria ringi matwe gikuyu ri mayeuria na Kamau ni nini na handu haha ri kaundu gaka ni fani riu makeuria atiri na nini mbona watu wanacheka na ni kuri andu maramenya niki kirathi na mbere no andu matiramenya riu bona tondu turia nini ri igua ringi muciari akwira horo wa private party ri ati Kamau nona riu ri ndajiriria kurehe ciugo ta icio nigetha ona ngiaririria ri igakoragwo ati ni language neutral ndingĩigua aibu kwaria na mundu o wothe ona muciari angiona onake kwamba atheke nona so ngai akindeithia ngigia na kiundu gia gutariria undu wina kieha no kaundu keho gatekwonania tari guthira ndirathira aciari ukumera atia so nyumite gwa single parent ndina my mom na my mom gwiciria oneira guko mitandao-ini no tithite ikara thi na ngajeria ngajeria kumwira kuhana gwathire gukimaka muno na mtandao arigwo ngai mwana wakwa riu akaga kugora na ruthi gwacoka wikare atia ona tiga riu mtandao riu menya ndainoka ri ndirona ndina kabaibo na kena mathugumo hari uyo urine bag-ini ni of course no nginya ari imagine kaingiriire ha riu ri mundu mugire ndari mehere ya ndeto ni okiro ugo giatiriri kama gatondirwo na kaingiriire iniuru ri kana kanua ri ke haha uguo ri uguo no akorirwo ni handu fulani hena thina gwiciria riu ri okete amenyete uguo ni tekumwira indirectly alright no ringi ni ugugiconoka wathie muciari tondu ni ra imagine ha ciuria uria no ndungehota kumucokeria no hakinyira andu ngiuga atiriri riu ri no ti maundu ma kwiyethera ti toria ringi mundu anyuaga thigara ringi ni urehitha muciari tondu uramenya ni undu moru ureka ino ni accident ya happened na it can happen anywhere anyway tena ni uthia ringi ukona nginya andu ringi ni magia na prostate cancer you know maundu ma thina wa kidney and all that no ki region kimwe okay mothe ni mahanika na riu ni ugugikinya handu batare kugithie India thutha wa gukiona riu ku no kuo ngihota kurigiterwo no hone na ndanona muini umwe ugwetwo Jimmy Gate agiteta muno ni endete guthinjwo mumero guku eritwo thina ni thauti eritwo thina ni mumero wake wina issue no agiciria mbere ya muthinjite Kenya bengethe urigitani India na athie agiteithika ko thina ndwari mumero wa shorati aguthie na gwakinyanira ndekirio guo ndi nyumba ri ndahoya ngai muno ngera ngai atere ndiramenya ndi ukahonia no ni one thing I know ni ati ni uri honia muthenya umwe so ndi nyumba ni ndahoya ngai muno ngamwira please ndirikana uhonie nigetha hota kuruta wira nigetha andu aria maranitegemera ri at least ngoragwo ndi kirathimo kurio na njikarite uguo ngiuga atiriri ne jagithetie ihinda inene muno ne jagithetie kuma 2015 16 17 18 19 20 21 22 ginya 23
ngiuga atiriri ndirionagia andu lifestyle yakwa uria njikaraga uria rĩngĩ okoneka ndimerutaga uria thia clinic ngacoka ningi nĩ nyendete kuruga muno rĩngĩ ngaruga okoneka pilau kana rĩngĩ ngokira ngonania uria rĩngĩ tuge uria rĩngĩ ngomaga tondu nona nĩ katheta ina pipe nene ũguo na rĩngĩ mũndũ no agucie ngonia andu uria ngomaga uria njukiraga ngathie ngami ngacoka ningi ngathie wira-ini ngacoka ndogutigira andu ndiretigera andu ngonania uria thia ngaruta wira chapter igathira so every day ndakona theme ya muthenya ucio okay hau niho breakthrough yakwa yokire tondu ndanjiria ko post kiria video icio ri ndapostaga video ngona ni rakinya nginya makiria wa 10 million views just like that na hatire handu ndathire ngira andu njagirai nderaga andu atiriri nipatieni kazi nipate pesa ya kwenda surgery Dula dekire ri ni ndonirie andu situation yakwa andu nio manjirire tutakuchangia tukupeleke India no uria Ngai okire tini ndeite no betumire ni ndetumire gwituma na njira ya riri wa mbere ni witikirite keri ukiingira andu-ini exactly mukimenyana na andu yes ugitiga kumonia thina muno ukimonia we wi mundu utaretu atiriu itondu kuri murimu ungiuka ningi wihohoie muno ukimonia ni mbaire ona mwana ona mukiona uguo hana ri ni ndi muruteri wira in fact he wira so makiona potential na wiruteri waku out of how ri makiona mundu uyu no tumuteithie and actually hey nderaga mundu twaragia na kiro ndari India ngimwira atiriri ugikane ndandu makoro me close kuri we na maguteithie ndukanathie kumonia no gukura kwa tondu ungionia andu no gukura kwa ri maguaga okay okwa no gukura kwa ri ndugikue utigage type kiria rest in peace no ngimonia atiriri kwina thina kuhana no but I have faith I'm living andu cio wonaga ni moka they ride on your energy ukona ni moka kiria urabatara ri magakorwo ni merutira so that is what I did nagira Ngai andeithie muno so every day hatire nderaga andu ati njagirai nderaga andu umuthe ndokira ino katheta ri ndathi kahinda ri ndimerutanagia uguo gitumi kia gituma mutikone kibagi kiu ri thia ngamecomora hekanya mungunikaga nako gacoka ngathie wira ngonania ngithondeka mundu makeup ngainuka agakena no ndanamenya kana nyuma na katheta yes haya ndu andu makona atiriri haya kumbe mundu uyu ri no athie kunene tungimuteithiriria kathina gakeherere ni mundu ungihota gwiteithia na ateithia andu angi so that's how they came through being a makeup artist na gukorwo na katheta ni hari undu wa kulimitaga especially kuri andu aria mamenya wina katheta hatire tondu uria ndekaga ri taru he ndathire the first job ndarutire 2019 kwari ohiki na ndaumire theater Saturday ngithie kirugo ya Sunday gwika makeup ya ohiki riu ri ndathia nyina meti uguo arafu ndari na pipe rio nene ndamikitie bagi-ini ndakinya kuguo uguo ri iritu ria ndathondeka makindora ngiona ni manjira kunyana riu ndamerire atiriri please mutikani judge ni undu wa nyamu ici murona they are part of me no stick on the limit kumuthondeka do you know ndamathondekire ngiuma kuguo nginya client akenire nginya kenyongera 20 yes on top na ndirakwira ndarutire wira mwega fiyo ndiama disappointed ndakinyire on time everything was on point nona so situation yakwa ri ndenda gukorwo ati ndina ati tondu ndina thina ri ndu njoye kababa njikare thi njire andu woi please mandeithia tondu no na undu tondu kathete yo ne nyonete andu ingi muno tauni mena cio mundu ikarite handu no kuhothia arahothithia na ni kindu jenda now of course ri kuhothithia ko arahothia tio solution ndemuteithia no korwo he kindu hoyaga Ngai in fact ukiria korwo ni wonire post ciakwa de India ri he ndandekire ga tissue ndeko surgery ya mwisho eno ya 12 ngiandika ga tissue na ngiandika maundu maingi na undu wa mbere nderire Ngai ndikanekire katheta ndikanathie thieta ringi na very important nderire Ngai ndikanathie online gucangithia ringi tondu okorwo he kindu gikuwa na aibu na kindu gitumaga life yaku yage privacy no na ugitariria because you need money exactly no ngiaga gukorwo wi careful
ekwehuana tari betting tondu ona atiriri aya ithe ndiri na thina na ni andu ne marona thina genuine no mekuhe ndamahoya ndu ehuana atari betting nona uri ati ugakorwo atiriri umuthi urathi ugaikio kona no aria ukaiga na niwe no megukuiguira haya ukona atiriri reke nyongerere rucio nona ndu ndathire ngiandika tisho-ini ngikia kioroko India na ngi flash ngera ngai mathina ma mothe ndaristire mathina 10 ne ndama flash atiro no mwende nacoka naguo. Okay, yeah, we interesting. Woka guthie India riu atia finally no wakura atia tha mbeca tiniri tondu gikinu gikoretwo gikihake andu ingi. Yeah, so ndathi na mbere na video icio ndekiraga TikTok ri heka video kamwe ndekerire na kaundu kogokire na breakthrough ndirikana agitaka ndenge friend yakwa ekaga maundu ma video ngimwira atiriri hena ka video ndenda uthondekere na ndie na mbeca nyingi na riu nega kwiyaria biu njire andu situation yakwa ri hana akijira as a part of woko support ri ukaguthondekera ka video na ngimwira nie ndenda ka video ka 5 minutes oka gwakwa ari akijira riu eno ina script eno niyo camera na eno enge talk to people eno ndariria 5 minutes akijira ndaiguire uga wao akijira ndiguthikireria ndathi gwika gukupolisha nini uguo ndemetome ka video kau kare kwira andu atiriri kwa hano no ngimonio to video no to clips to nini uguo uria kuhana na ngimena ndenda guthie India no ungikorwo we hau na we ndagitari na no hote guthondeka ri please ndeitheriria haya ugikorwo we hau uguo we na wira ri na no uhe hote kuona mbeca ici ri ndeitheriria ka video kau da ka post ri ni gathire viral muno muthenya umwe ndekira ndi live ri ngigwa ndahurirwo thimu utuku ni mundu random na ni mundu itoi akijira we urakoma na kwina good news ngimuria good news iriko akijira video yaku ri ni ya repost ni Karango. Okay, hau niho breakthrough yakwa yokeire njiraga andu ndona gore hoka kihuka ni ukona karuga hoka gakahata kila kitu ni ndona maundu makihappen uguo tondu okire akinjira Isaac ni tugwetha mbeca ici na tugathi muthenya fulani na ni ngagutora ndukethe mundu and I don't need anything from you. Then head atwathire tukiingira riu kwanjeria gucangithia ri people came through ginya ngimaka enwe ndakirago guo ginya ngaigua taigwe kunya negetha nyoneka ni horo wa ma tondu I was like mbeca ici ciothe ona ndi ndakira guo ngeciria but ngai agarurania maundu within no time. True. No ndu cio no wabundithiria maundu maingi muno ma ngai ati no turi onyamarite miaka mingi muno no ngai gugucenjeria muturira waku it can take just a few seconds. Sure. Na wone muturira waku ni wagaruruka. Hau niho ndagereire na njira ya guthie India. Ndathie India ndagitari mandora ri tondu kuu wega wa kuthie wakora taru surgery cia kwandikagwo ni urologist ndirakora ndagitari mwe ndirakora panel ya ndagitari tana na ni urologist yothe makireview case yakwa na makimaka muno makijuria niki giatumire njoko surgery icio ciothe ndudathi ndeko test na kina kuhurwo mbica ri makinjira ni undu uria ndeka ngitwo surgery nyingi ri ngikwo surgery maita meri ndu ucio no amakiria mo to ndageririe ku imagine matira ti uria ati riu thiaga ati ugathondekwo riu urathie clinic to no arehire ni thie riu hindi yo ngicoka ri nganjiriria a fresh journey uguo gacoka andu mtandao-ini ndemere njangirai njanjirie ningi process ingi by thank God tondu ndeko surgery ya mbere yathire wega fiu although ndaikarire thie tatu ndaikarire thie more than 8 hours. Okay. Na ndaikara thutha mieri 6 ri andu ningi magioka makenjangira muno na ngicoka na ngikwa surgery na thaa ici turaria nawe nditumira catheter thia kahinda wega fiu nona haha uguo ndina tuma ndaikara nginyuaga mbere-ini ndingiahotire kunyua mai to ndariga gwatiri ndanyua ri what next there are things ni gukora he maundu maingi muno mekohingica na riu ri hindi no kiga giki gitarahuthika ri did you have challenge na gukihuthira after gutuika surgery ni ciarika surgery cio ni ciani affected few but I thank God tondu surgery ya mwisho ngithie ri ndagitari anjirite gwika 2 in 1
na cingiarĩ very very expensive tondu cingiarĩ tarĩ kũrĩha double no ngĩingĩra theater no before theater nĩ ndorire ndagĩtarĩ mũno cost ya surgery wengi no atinda akĩnjĩra leave that alone I will tell you later let us first of all deal with this ondagiria kũmũria karega na ngarigwo atĩrĩ nĩkĩ ndagĩtarĩ ataranjĩra na ndenda nĩgetha amenye nyanjĩrie at the back of my mind nyanjĩrie kwĩbanga but ndirikanaga ngĩtindĩkwo twarĩ na karango na nurse ngĩtindĩkwo ũguo ndĩ gĩtanda-inĩ ndwarĩtwo thiĩtarĩ nĩ ndathaithaga Ngai mũno ngamwĩra atĩrĩrĩ ndikanacoke gũkũ na we ndũkĩnjia ibice tondũ ndakĩrwo ngona atĩrĩrĩ kwĩna andũ Kenya aingĩ mũno marabuata every day maraikara ũguo magathiĩ mtandao-inĩ makarora ũmũthĩ mũpostĩte kĩ nĩ ũthire thieta ngĩra Ngai atĩrĩrĩ please ndũgeconorithie rĩu maũndũ marĩa ndetigĩraga hĩndĩ ĩyo rĩ ndiũ no ndagĩtarĩ gũthiĩ gũthondeka athire agĩsolve maũndũ mothe atekũmenya ona ũmũthĩ ndarĩ amenya no I never told him no Ngai okire arainishete kila kitu na nĩkĩo njuga kĩũndũ gĩkĩ gĩothe rĩ kĩarĩ kĩũndũ kĩa Ngai tondũ ndĩmuonete agĩka miracles niĩ nĩ njikara gũkũ Barothi gwakwa nyũmba nginya rĩmwe nĩ njikaraga nyũmba gwakwa nginya ngamaka tondũ nginya live alone gũkorwo atĩ nĩ ndeithĩtio na ũguo rĩu ndahonire na kĩ nĩ njikara ũguo rĩngĩ andũ makahũrĩra thimũ makanjĩra atĩrĩrĩ nĩ twenji organize twe andũ 10 nĩ tũroka gũgũcera gwaku random people niĩ tarĩu ona shopping the last time ndathire gwĩka shopping I can't remember nĩrĩ Ngai okaga na maũndũ make yani Ngai ekaga maũndũ make ndahoya gĩkĩ rĩ athii akamultiply ageka rĩngĩ maũndũ 10 yes hũgũrũrũ-inĩ cia barabara ya Thika Superhighway nĩ rĩingĩrĩro rĩa Juja Town rĩrĩa rĩnyitithanĩtie matũũra maingĩ ma Juja hamwe namo nĩ Juja Masto, Juja Gashororo, Juja Farm, Juja Athi ona University ya JKUAT na mangĩ maingĩ. Agĩkũyũ aingĩ nĩ maiguaga ngoro ciao ciganĩire ikĩgũra Juja kuona no kuo gũtigarĩrĩire tĩri gĩkũyũ-inĩ na nĩkĩo Maliland Realtors Limited tũrakũrugũrĩria Shilo Gardens Juja Athi ni 9.8 km kuma Rami na ndagĩka 4 kuma Juja Athi Shopping Center. Ningĩ kwĩna maĩ na thitima. Gũra kaci rĩu gwa thogora wa 690 ũrĩhe na mĩeri 2 kana 790 ũrĩhe na installment ya mĩeri 4 wĩigĩrĩre deposit ya ciringi 200. Thogora ũyũ nĩ title inclusive. Aria na Barothi ũmũthĩ kugerera 0798008008 kana CEO kugerera 0720203721. Maliland title no nginya. Wow. Above all nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio ũkenetie na gũthigĩrĩra atĩ maũndũ maku nĩ macokire kawaida? Because rĩmwe nĩ ndũmagĩrĩra tũpost ũrĩa postaga ngatheka ndĩ o wike wara maũndũ marĩa ũrandĩka kai nĩ njoyaga thimũ rĩngĩ ndenda kũpost mbica nĩ ũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrĩa mũndũ ethaga caption rĩ kĩũndũ gĩkanjĩra ngenete rĩu nyandĩka ngauga ngenete ngaremwo nginya nĩ kuuga tondũ harĩrĩ you can imagine ihinda rĩrĩ rĩothe gũtũmĩra catheter for 10 years gũkorwo atĩ ndĩna ruo infection gũtinda ngĩra andũ ndeithia aibu ĩyo andũ nĩ maramenya thĩna ũragerera andũ gũtinda makĩgeci atĩ gũkorwo atĩ ndĩna afya ya mwĩrĩ atĩ thaa ici no njoke haha na ndiramaka atĩ no thiĩ nginya thabarĩ ya kuma nginya Mombatha itekũmaka. That is the greatest miracle. Niona hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ngeni. Ona ũngĩra maũndũ maingĩ njĩra Ngai ona ingĩhingĩrwo nyũmba ndarage hau nja as long as I'm in good health nothing else matters to me. Yes. Rĩu rĩ wacemania na irĩtu rĩ of course they will joke. Yes. Wameraga atĩa hĩndĩ ĩyo rĩu mbere? Rĩu rĩ tũgũteithia nguranaĩ no rĩu rĩ nĩndamwenja ngamera atĩrĩrĩ kĩũndũ gĩkĩ ti permanent tũgũgwĩtĩkia atĩa no tũriski mũtũrĩre na ndi ũrĩa gũikara thutha inji no reke njuge Ngai andathimĩte na arata ega mũno tondũ ũrĩa mekĩte nĩ atĩrĩrĩ ngamenya kwanja we wandiraga na wadada tondũ ũrathiĩ kũhaka makeup. Yes Ngai andathimĩte na andũ rĩrĩ
niĩ ndidatũngana na trolling nona trolling ni andũ marathi magakwarĩrĩria ũru ũkanĩkani ũguo apana ũkoraga tũranjoku tondũ niĩ ndamonirie atĩrĩrĩ ndũkanjiguĩre tha nĩ wĩtĩkĩrĩte nĩ ndĩtĩkĩrĩte nyonia atĩrĩrĩ ndĩ mũndũ ũrũme ta arũme arĩa angĩ na kĩũndũ gĩkĩ rĩ ti permanent nĩ kĩndũ ndĩragerera thaa ici but after this I'll be a man and a man 100%. Okay. Yes. Ũndũ ũcio warĩkia kwagĩra. What was your first thing? Okay, I don't know gato. Ndĩramenya arĩa ogereire. No, twĩre tondũ rĩrĩ. What was your first thing to do? The first thing to do, Of course, ndio abere na guthuguma. Yes. Na no atwete nginya ni guthuguma already. Na ngĩpost na ngĩonia andũ evidence. Eta sign ya kuonania atĩ maũndũ me sawa. Nginya arĩa maradautaga. Nginya arĩa hihi mũngĩkorwo mwanyu ndara mũtioiga. Ĩyo nĩ njiganu kũmuonia ndĩ sawa. No nĩke njuge ndekwo surgery na rĩu ndokĩra ndamenya ndekwo surgery. The first thing yarĩ kũigĩrĩra guoko haha ũguo. Ngĩigua njĩkĩrĩtwo bandage haha. Ngira Ngai thank you ona hĩndĩ ĩyo ndagĩtarĩ ndokĩte kũndarĩria ũrĩa ekire no ndahutirie haha ngĩigua ndĩ na katheta tondũ ndatũrĩtwo karima ũguo ekĩrwo katheta rĩrĩa ndekiririe ndahutia guoko ũguo hau ngĩigua hatirĩ na katheta nderire Ngai thank you it doesn't matter ũrĩa kũrathire maranjĩkirie atĩa kana kĩgane kĩrarengirwo but the fact that ndĩ na katheta ĩyo rĩ that is good reason enough ugocokeria ngatho. Yeah, so I think kindu kia mbere kiari go confirm ndi na katheta giga mamange all other things shall be added unto me. Yes. Okay, fine. Now, are you dating? Eto ndokire sawa riu ndo riu ri be sawa. Are you dating? Na ndugatwira ati kiki ati kiki ndungicokia tondu riri mbere yo ni ungiagira gwicokia tondu andu ari sure. For now nyabete kwihe ihinda tutange na nja itarĩ na nja aigua nja itarĩ na nja no ingĩmũtanga no akorwo hau mtandao-inĩ auge atĩrĩ no andũga tondũ ngoragwo na andũ no menya nĩ mekuga nĩ wamaruga ona okorwo matirĩ sure kana nĩ rĩu ndĩmona kũrĩa makometa ona nĩ ũthiaga rĩngĩ ũkona mũndũ anjĩta my husband today you look so good my person my darling keke no njugaga atĩrĩrĩ these are my persons these are my darlings these are my loves tondũ andũ aya mekire ũndũ nginya family yakwa ĩtangĩahotire gwĩka na andũ arĩa twamenyanĩte nao tene mũno so that's why ũkoraga atĩ every day ndĩmetaga my person because these are my people no dating rĩ ndĩrambĩrĩria nderire Ngai nyambe hone biũ na Ngai nĩ ahonetie but kuhona gũtithiraga atĩ hau wauma surgery mũthenya ũcio it is a journey tondũ ta niĩ ngoragwo ndĩhete kĩndũ mĩeri 3 no ngĩtara kuma ndekirwo surgery June ngĩcoka gũkũ July so July August September ũguo reke njuge thaa ici rĩ nĩguo rĩu twaranĩirie na ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ thaa ici rĩ we sawa. The other thing yarĩ gũcokereria rĩngĩ tuge wĩra na nĩkĩo ũrona thaa ici nĩ njokete nginya cukuru kwĩririkania mawĩra ma beauty nĩgetha Ngai ahingũrĩra njĩra rĩ very soon ngorwo nĩ ndacoka wĩra rĩu honete na nĩ ndacokereria wĩra rĩ ona gũthiĩ ku approach mũndũ ithe ndikũhota tondũ angĩnjĩra nataka tuonane na wewe no rĩu thaa ici no anjĩre atĩrĩ nataka tuonane na nĩ tũtire gĩthiĩ gũikara handũ kahiga-inĩ no nginya ndĩmũtware handũ tũkũnyua coffee rĩu no nginya rĩngĩ mũhuko ũkorwo wĩna kanyamũ so reke njuge I am on the right path na tondũ ndĩna arata aingĩ na nona arata kwanyega mũno they are very nice they are very beautiful very loving rĩu hau ũguo rĩ nĩho rĩona rĩngĩ Ngai nĩnjũĩ no andũ arata aingĩ mũno inobati ona thaa iria ndĩrakũiguĩra nĩ ũkahota gũcagũra nĩ ũkahota kuga no tiwe nĩwe haya kĩũria ũmenya rĩu nginya haha onao nĩ megũkũũria haha kũmoria mekwambia kwĩyũrĩria nona ũrĩa Ngai atemire njĩra iteharĩrĩirie na kĩhonia ona rĩngĩ kwĩna andũ rĩngĩ monaga ta gĩtakahona hau naho rĩ ũguo honekaga he haritũ rĩ tamaka Ngai agathiĩ ekite maundu ma kiona diga struggle na hanini ucio ni undu uria ngoragwo ndina confidence ati ugoka weigite wega ni undu uriko wathoma thiini wa season iyo wakorwo hana uguo kuhe andu othe gitio
na kwaga ku despise mundu ati tondu nirona rĩngĩ mundu nĩ wa kĩrathi fulani tondu barothi andu aria manjangagira ri ndirakura he andu wona rĩngĩ mundu arandũmĩra ciringi 10 na akanyandĩka message akanjĩra kiu nokio kiundu kĩa nyuma icio nocio mbeca iria nyuma nacio nĩ ingĩakũhe nyingaingĩ no icio nĩcio nyuma nacio so niĩ thaa ici ngoragwo hete mundu gĩtĩo either wĩ nacio kana ndũrĩ na kĩndũ kĩngĩ ndaugire niĩ ingĩkanona andũ makĩrũa online ona kabangerere gĩthaka-inĩ ngĩthecagwo nĩ mĩigua njũrĩte no kabara kau ndikagera tondu kũgĩa thĩna no batare andũ aya rĩ nĩ ndagĩka so ngoragwo hete andũ othe gĩtĩo na handũ hothe hena mbara rĩ niĩ ndikuhagĩrĩria twahanana na rĩu kĩndũ kĩngĩ ningĩ kana wanya na mbara-inĩ aca ndakona mbara-inĩ hau tukorwo na mtandao-inĩ niĩ ngĩona mbara nĩ kũra njũraga niĩ ndakona mbara-inĩ na I must congratulate you for that tondu bara ici you never know andu aya mararumana nao ri no matarere no mabatare hĩndĩ ĩrĩa ina business hĩndĩ ĩrĩa wĩna ibata kana rĩngĩ nginya rĩrĩa mũrenda kũrĩanĩra nona na kĩndũ kĩngĩ thomete ri nĩ atĩ you know hena faida gũkorwo ũkuhanĩria na Ngai na njĩraga andũ atĩrĩrĩ Ngai nĩ arĩ na hinya wa kũhonia 2014 2015 2016 yake yothe no arahonirie 2024 ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ na 10 years later yes na ahonirie surgery-inĩ ya 12 so niĩ ndikana tetia Ngai ndĩmwĩre atĩ anga nĩ ũndileire kana kĩ tondũ njokete kumenya atĩrĩrĩ Ngai akoragwo na njĩra ciake na ticio citũ so you trust the process yes trust the process ndiramata atĩ gũikara ihinda rĩigana atĩa muthenya ũmwe rĩ Ngai no arĩoka mũndũ ũrorete kwa ihinda iraya na nĩ arona biũ Ngai ndegũka it took you 10 years kuona na ruo rũingĩ biũ mũndũ wĩ mwaka wa kerĩ na nĩ aroiga rĩu nĩ ũguo nĩ na nĩ ngwĩruta muoyo Ngai nĩ andiganĩirie kũmwĩra atĩa ona hena andũ maturwo nĩ mũtwe akauga I'm dying I believe in the power of the tongue na njĩraga andũ atĩrĩrĩ always speak life last year rĩ ngũcokia thutha hanini rĩ he ndathire airport mũrata wakwa umaga Saudi Arabia ona ũtiwaine nake physically no ũrĩa wamenya mũndũ nĩ aroka airport rĩ ngĩmũhoya gatroli gake karĩ na bagi ngĩmwĩra tandeithia na gatroli gaka gaku ĩ hũrwo mbica na agĩtheka akĩnjũria sasa unataka kuchocha watu ati umeenda maju ngĩmwĩra we hũra mbica ngĩthiĩ ngĩpost ngĩra andũ atĩrĩrĩ nyuma ya airport ko tap blessings ya gũthiĩ India and I believe in a very short period of time Ngai nĩ agũtema njĩra nĩ ngũthiĩ India na thondekwo na ngũcoka gũkũ ndĩ 100% okay do you know na ndianinire mweri ũmwe wow so mũndũ nĩ ambagia kuona yes the power of the tongue na kwaragia life wĩrage atĩrĩrĩ ya ndĩ mũrwaru no ndiramenya Ngai nĩ akũhonia okay ũndũ ũmwe ndathoma nawe nĩ atĩ ũmũthĩ ũyũ no ngorwo ndĩ sawa rũciũ ndirũke ngwena maisha makwa macenjie completely koguo it is always good to give thanks to God every single day wakia gutukire na gucokageria Ngai ngatho ni tondu we wakirite ta mutugo ona ko ya nduthi no kamegera speed ĩrĩa ũrenda kũringĩra na kawaida yaku but ndwamenyaga mutino gwetereire hau mbere na nĩguo gũcenjia mũtũrĩre waku wa ũndũrũme for the next 10 years can you imagine na njĩraga andũ nĩ kanyamũ kanini mũno ga centimeter tũnini mũno karĩa millions of money tarĩu ũngĩtara ũkona tarĩu India rĩ nĩ ndĩratũmĩrire close to 4 million no na thabarĩ icio igĩrĩ gĩtare mĩaka ĩyo ĩngĩ ngoretwo ngĩthondekerwo gũkũ ũguo ngathi ngarĩha ngiri 300 4 5 a lot of money no icio ciothe ndigĩtaraga njugaga gũtũra nĩ kĩama gũkorwo ina afya nĩ kĩama gũkĩra ũguo kaigua andũ ina ruo handũ nĩ kĩama ũndũ ũcio ngidathoma nawe nĩ wega gwĩtũma exactly wathire ũkĩingĩrania andũ-inĩ mũkĩmenyana nao makĩmenya thĩna waku ũkĩaga gũtua serious ũgĩthiĩ ũkahora wĩingĩrane makĩona wĩ mũndũ wĩkĩo makĩra ndũ ndicambĩte gũikara mũtũrĩre ũcio araikara gũti wega kwĩhohoia mũno wĩtũme cemanie na andũ na kũu andũ-inĩ no kuo kĩrathimo gĩaku kĩrĩ kĩo kĩa mũico kũrĩ mũndũ ũratangĩka kũrĩ mũndũ wonete nĩ atiganĩirio nĩ Ngai kũrĩ mũndũ ũreciria Ngai ndakoragwo kuo kũrĩ mũndũ ũrona sorry mũrimũ ũcio nĩguo ndakahona ũkũmera atĩa Ngai witũ ena hinya ũguo no gũikiuga ndigũtenderia mũno Ngai witũ ena hinya na nĩ akoragwo akĩmenya everything that happens in our life nĩ akoragwo akĩmenya
ona muthi unjokire guko guo ri gigaciarwo ri ni amenyaga muthenya fulani no gathi kwa barothi mwako mukiaririria undu uyu oguo ri uri uragerera no ukorwo wi undu maitho-ini maku ni undu munene kana maitho-ini ma mundu ungi ni undu munini but in all Ngai ni akoragwo akimenya kira turagerera. Good. Yeah. Neje igoro ya maundu mothe wina Thanksgiving ya ucokeria Ngai ngatho. Yes. Nitone kuonetie. Yes. Ni ari na iko na mundu ungenda guka akahuthira system uriko. Nice. Na Thanksgiving yo ti yakwa ni ito. Tunjeraga andu atirire kwi andu mahoire. So aiko no ahoire na Ngai akihonia ri. So ni woroka gwira Ngai thengio to ni acoketie mahoya. Na personally ni ngoka. Good. Tondu okorwo he mundu mwe wake nithe. Ndu gari mwe gukenerera kirathimo kia mundu. Nema. I have been following you since then. Yes. Na ndera Ngai honia tu mundu uyu. Nona mundu urewonaga mundu uri afatara kuona. Yeah. He's so jovial. Dahana ginya te murwaru. Ko thaike muhonia tu akene uri mwe biu. Amen. So ni ngoka. Karibu sana. Tondu ni ngenda tuka tucokeria Ngai ngatho hamwe. Yeah. So twina event kire ya mweri 20 mweri uyo wa 10 October 20th wako ke mashuja na ndera andu niyo mashuja akwa to niyo madeithitie gakorwo ndi haha uguo magatumirwo ni Ngai so mweri 20 tugacemania Blue Springs kuma thaa 8 20 thiga kuona Sunday ni holiday so decision muthenya ucio na ni njega tondu andu matikoigia ati magakorwo magikungwira tunikagugio Monday so you have all the time guthie gwa mundu witu Isaac so karibuni sana ni igogona ritu tutirarihia guka turoka ucokeria Ngai ngatho ti ati ni fundraising tureka na tondu ni twekire eko fundraising andu ni madutire makenete ri imagine guthie kwira Ngai twamuteithirie na mbeca citioreire ndathire kuu uguo agicoka ithanduku-ini tondu wamuhonirie ri tukagucokeria ngatho ona ni ngakorwo ngicokeria ngatho hindi iyo na tukene ku ni kuina ku dance kuria keki na rwimbo na by the way jitagwo Isaac for information wengarana na Isaac ni mageragira maundu maritu we no turia kirathimo ndimenyaga ni haria twenda kurutwo igongona nima no reke ngwire Bebe ya Ngai akorwo atuhete ni favor nene na Ngai ni aturirikanaga na njira nene na ni atunyitithanagia na andu nima ni undu ni getha riri twakorwo turi testimony njiraga andu atiriri hindi ria wigua ati God of Isaac ri ti Isaac ruwa na rutiga na horo wa Bible ni Isaac uria owe God of Isaac so ithu turi ciana cia kirathimo na the future looks good na Ngai hamwe na ithu yes Ndika heki ukige kuongerera nigetha tukirikie no ni kwenda hena namba ya thimu ni undu wa mundu ukenda guka igongona riu na mundu ringi ugakorwo haraihu ndehota ku attend no ni joni akerora online na nie ni njui ati of course ni gatha bari gakoretwo gekaraihu na koguo kuri andu mangenda tuguka kana gukorwo ono kone makirora igongona na magenda magukome hamwe nawe kuona menda namba yako so namba yako ya thimu ni 0721 77 3189 0721 77 3189 no gakorwo twe live kodo kwigio na ni page ni yakwa ni gakorwo ndi live Isaac Mwaura Kafast Isaac Mwaura Kafast so karibuni sana aria mekunene no mutwirorere mtandao-ini aria matari kunene na Blue Springs karibuni sana tucokerie Ngai ngatho hamwe alright yes maritho maku mothe ni Isaac Mwaura Wanjiko Isaac Mwaura Wanjiko Kafast ndomira tondu ni first born gwitu koguo no mothe nginya kuri mtandao-ini Isaac Mwaura Kafast na ni ugukena muno tondu ni so interesting ni maundu maria ndika ku na ungiaga andu aingi ungiruta nao wirute na Kafast umuthi uko ni mandiko marandiko no gwetwo handu batagate kandu aria Ngai anaririkana andu aria matakuaga ngoro na andu aria mangirugama moige Ngai ni ekaga ni gukwendera mahinda mega ndakena muno ni guka kugayana kaundu kau ni wega I always say hingo ciothe ungigoka handu kuheana ma challenges na mundu maria marakurituhira mangigathie magire coka ho umuthi ugicoka haha woka gucokeria Ngai ngatho ni kuria kurutite na maria gwikire it is always ndukana riganirwo
na no gaginya gucoka ciro by the way haria wahoire ngai agikuririkana make sure no wacoka gucoka oho wire ngai ne thengio tondu haha noho ndokite gukuria unjekiriona na niwekire so thank you so much ndakena muno makiria na tugaicamania mweri 20 ni ngoka nigetha tutire muthenya ucio no akorwo mwega tukurikiria hau mwiroreri wa Barothi wa Thayo TV ndakena muno ni gukorwo hamwe na ithuĩ thengio ni gucagura kwirorera Barothi wa Thayo TV wi Kenya Africa diaspora gaf na haria hangi hothe ungikorwo tabarĩra no kurugomereirwo ni Express Terrazzo Center Jorua na nguthi cia wikiri wa Terrazzo Kenya ndakurie ndukaumagarage bara ũgethaga handũ handĩkĩtwo Terrazzo thie o rimwe haria Express Terrazzo Center tondu we kuigwa uguo ni kumenya ino ni kambuni nene na koguo guigirereki wa uruti wira wao ti wa kubahatisha na ni andu makirutaga wira merutire niguo gutigirira cukuru yo yaku petrol station yo yaku apartment yo yaku flat yo yaku mucio waku kanitha yo yaku na thibitari yo kana fegio ni yagema o wega undu andu marihota kurelate na wira ucio mwega urarutwo ni Express Terrazzo Center aya mena rori ya ukurehera indo countrywide county the 47 na marakwendelee material magacoka mageka installation mena mafundi mageka installation ndiko wena mafundi ni sawa nimekurehera material mahurire 0798333000 0798333000 ndikiririe na nigukuhete ciege Shilo Gardens kule mwana wa Jujathi buroti cia kundu kundu kwega muno makiria wauma Juja thiaga Juja farm gacoka thie Jujathi kundu kuhoreru muno by the way na ni kundu we ungiaka mucio waku wa guikara wewe ndaga mucio wa retire wewe ndaga handu ungiaka handu uriukaga waini makuu gafu we marurae waima hariori ugaikara riu no ucagure kule Shilo Gardens mwana wa Juja na no wega ngikuririkana turendia ngiri 600 ma naite cash urihana mieri 790,000 urihana mieri na installment with a deposit of 200,000 the inclusive of title deed na mugodo renderio ni Maliland Realtors Limited manyithanie na Barothi wa Thayo TV ino ni project ito ya 20 muria twambirie wendio wa online na thengio ni undu wa unyitanari waku na tukaheana title icio ciothe we really appreciate gukorwo kigithia na ithui by the way project twenditi kindu kinini thiini wa kambuni imwe oguo ni kuga we ni ukoretwo turumireire na ukona uruti wira wito wa wira na kugu ukigithia nginya no Shilo Gardens you are 100% sure the title ndukaga title ikoretwo i priority itu nikio tugaga Maliland Realtors Limited title no nginya 0798008008 0798008008 ohore na beo kana inbox goikirie mafu kana warie na CEO Mr. Maina 0720203721 no agagoririkania ati warikia gwika maundu macio mwe ndoni ukaheo title na wona waheo title yo handu haria haiko he safe muno kumiga ndikario ni bea ndikayo ni meici ndikae kuhia kana itikirwo ni mai ni safe box iria tukwendagiria cia 80 kg 70 kg 60 kg waterproof fireproof na ina password ithatu imwe yao ni digital lock kana ina shafigire imwe yao ni digital lock kana password koguo gutiri mundu ngeithavia na nyamu yo igitiritwo na njira nene muno makiria oya na beno 0798008008 nigetha wigwatire je safe na nitwikaga delivery rugo document cia kugashigaga hau na nducoka ndo mwega tukurikiria hau gena mahinda mega make sure wa subscribe nigetha ndukahituka na maundu maria turaria hana toro uguo tu ungenda kuingira WhatsApp group ya wikagerio notification kana wikagerio link higo ciothe twaingira live kana turashare story nigetha itigakuhetukage ni uri muno gwe Barothi ni adira go stories dimenya aciuka lashigana oka inbox ya na beno guikiria link uingire group yo ndirario ni mundu otiga admin agaikia link hindira turashare story 0798008008 God bless you so much ogena mahinda mega na wafatara safe box na bea 0798008008 noyo okwaria hau nigetha safe box ireho nginya murango-ini wa gwaku bye bye God bless you gwa kahinda karaya matuko-ini mathiangu andu mangiakire nyumba matiakorogaga mametigagere tiri thiini wa floor magioka macenjetie uria miaka yathiaga o nginya makianjia gukoroga floor undu uyu nduikarire muno matatagukiirwo ni njira ingi ya gutuma floor enyorokio na ya kule Dockside na makiona ta ya thakara no
maikaikara magĩciria tiles nĩ cingĩatũmire floor ĩyo ĩgeme ona makĩria, no marora floor ĩyo matiaiganĩrire. Nĩ kuona harĩ ũthaka wagĩte wa mahũa na kĩndũ gĩtekwenyũkanga ona kĩngĩnyihia heho nĩ ũndũ wa ciana na andũ akũrũ. Rĩu ĩtĩkia kana ũrege, hau nĩho mataũkĩirwo nĩ wega wa gwĩkĩra terrazzo floor-inĩ ciothe, corridor-inĩ, stairs, flat roof igũrũ, cioro, riko, bafu na nja na kũngĩ kũingĩ. O rĩmwe makĩona gwathakara, ngoro ciao ikĩiganĩra. Na nĩkĩo rĩu Express Terrazzo Center Bypass ĩrĩ haha nĩguo gũkinyĩrĩria itanya rĩaku harĩ wĩkĩri wa terrazzo floor-inĩ ya nyũmba ya ũraka guothe bũrũri-inĩ. Mafundi maitũ nĩ mohĩgĩrĩire harĩ wĩkĩri wa terrazzo na ũbacĩrĩri mũnene, magĩtũmĩra materials cia gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo gũtigĩrĩra wendi wa ngoro yaku nĩ wahinga. Express Terrazzo Center Bypass tũkwendagĩria materials na tũgagwĩkĩra installations. Tũcerere Ruiru bypass ya Kamakis harĩa Karũgũrũ wahĩtũka RFH Hospital, kana ũtũhũrĩre thimũ 0798 333 000.